Akiaria hindi ya kurugurio kwa mitaratara mieru ya kuhitana na ungumania guku bururi-ini ni kamiti ya EACC, MINISTA MUNENE MUSALIA MUDAVADI ni athingatite mendekithia ma watho wa kuhitana na ungumania maria mendekithitio ni AMBUNGE KALUMA na RUKU meherio matikahotomie bara ya ungumania. MUSALIA uria wiranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia haro ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ na kũgitĩra indo cia mũingĩ augĩte mendekithia macio nĩ mekũhotomia bara ya ungumania na mahei cia indo cia mũingĩ mweke wa kũiya makĩria. If these proposed amendments are accepted, they will open the door for individuals with corruption histories to hold public office and offer significant leniency to those inclined toward corrupt practices within the public sector. Kuringana na riendekithia ria KALUMA, mũmbunge ũyũ wa HOMABAY town endekithĩtie ona mũndũ angĩnyitikana na mahĩtia ma kũiya indo cia mũingĩ etĩkĩrio gũtungatĩra wabici ya mũingĩ mũgarũ na watho ũrĩa ũrĩ ho kwa ihinda rĩrĩ na ũrĩa wagiririe arĩa marĩ magavana Ferdinand Waititũ wa Kiambu na Mike Sonko wa Nairobi magirio kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku. Kindly request the two members of parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose and effort. Mwena-inĩ wake RUKU nĩ mũmbunge wa MBERE North County-inĩ ya Embu endekithĩtie mahĩtia mamwe ma ũgũri na wendia wa indo cia mũingĩ hamwe na mahĩtia ma ũheani wa kandarathi meherio ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra andũ arĩa marĩ na mahĩtia ma ungumania mone gwa kwĩhitha. Handũ-inĩ hake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya EACC mũthikabu David Ogide nĩ arutĩte mũkana kũrĩ tũrĩa nĩme arĩa marehoka kuona mahoro ma kwĩhitha namo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ akiuga rita rĩrĩ mũigua wa ungumania ũkũrutwo na mahira na gũtigũkorwo na mũthutũkanio wa ikĩro cia arĩa maungumĩtie kana mũndũ nĩ mũnini kana nĩ mũnene. Where I am sitting, I'm seeing thieves stealing 80 billion, 60 billion, 40 billion. What does a person want to do with money? That money can employ all these people. Did you see when we were recruiting, KDF was recruiting the other day? It was like a crusade. Oho Ogide ni acakaĩte ũici na ũitangi wa indo cia mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ maabitha a thirikari. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC Twalib Mbalak nĩ akũmithĩtie mũingĩ ũrĩa ũcagũraga atongoria na mĩthingi ya kĩrĩa mũteti araruta handũ ha kũrora kĩoneki kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo akiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. He will tell you I'm bringing development, but in his heart that person will have three priorities. One is to recoup what he has spent. Two, he has to accumulate for the next election. Three, if he's a strategist, he has to now think of how he can have extra so that in case he is not re-elected, he is safe. Thĩinĩ wa kĩoneki gĩkĩ kĩa EACC, kamĩtĩ ĩno ĩkĩrĩire mũno kũhĩtana na ungumania ũtanahanĩka, gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ungumania, gũthingatithia watho na gũtũgĩria mĩtugo mĩega wĩra-inĩ wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.